riri wa ngai utumete tukoro twi hau ukoro wikira njuti ciana ingĩigua nĩ graduate wa kĩrĩ amen no tũtigũkĩũria mwamukĩri na Kihenjo ni original and he's graduated to Mehemehe to another level, my brother and graduated to another level, just not like any other man. Na riri wa ngai utumete tukoro twi hau ukoro wikira njuti ciana ingĩigua nĩ graduate wa kĩrĩ amen no tũtigũkĩũria amen reke tũmacapĩre wĩra habari ya thogonoi thogonĩ pasi nĩ kwega thogonĩ tũracokeria ngai ngatho tondũ nĩ kũhoreru andũ no gũcimba gũcimba nĩ ngombe gũithecwo thĩ harĩa ĩkũringĩra ũguo rĩ mbegũ ithecwo thĩ ona rĩrĩ mapepe marĩa marĩ kuo rĩu marastia rĩ mapepe rĩu nĩ hĩndĩ mararindwo na kũthĩa nĩ ũndũ wa ng'ombe nĩguo ng'ombe ihote gwĩka atĩa mapepe matukanio na kĩndũ gĩtagwo molasses ona nĩguo ngũthiaga gũkũririkana nĩ mũtukanagia na molasses ũgatukania na molasses na molasses cio yatukana na mapepe mau rĩ nĩ ĩteithagia mũno arebi tondũ ũgĩthiĩ gũtahia wikirire ng'ombe muharata-inĩ nĩguo ĩrĩ ũngĩikaranga hau rĩ ndũngĩtinda ũgĩthiĩ kĩrabu wagucia mũnungo ũcio akonungĩra betũrũ warĩyo ĩni rĩu nĩrateithia mũno rĩrĩ arebia mwena ũcio koguo thogono imwe yoni thogono ithuĩ tũtikĩrĩ yoni gĩthogoro tukega reke ngwĩre niĩ rĩ ndĩreciragia erũraya iyo nĩ twaririe no ngĩciria areke nĩ mũndũ anengera thimũ Kihenjae jite gwachira mwigitio Kihenjo ndirakuria nĩ kĩega Kihenjo nĩ kĩega kana wĩ mwega nĩ kĩratangathwo atĩ kana tũratangatha nĩ kĩratangathwo nĩ tũrainire tũrainania ngeithirie kĩnyua gĩcui kumenyera ũhoro wa rũraya nĩ ikara rũraya mũno ikara rũraya tambaki aikara kanina wiki kana Kĩhanya ikarĩte rũraya mĩaka 30 wa Divine Gardens GP arathiĩte cirwa GP nĩ arĩga Jeremani iwe Kihenjo iwetagwo atĩa ngĩmwĩra akĩrĩnie anathire wiki ĩmwe ndagwĩta Kihenjo ndamwĩra niĩ akĩrĩni Kihenjo kaicirwo wa GP ũtarandirikana na niĩ gĩtirĩ na ũru niko higizwo nĩ gĩkũyũ na nĩ wiki ĩmwe diaspora fans nĩ magi makaithĩ ingĩ ũrĩaga o mũndũ ndangiuga wĩ mũirĩtu kanyambe tondũ kĩ ũraria atĩa to ti nyama nona indo iria uga ũrĩaga ndũkageri kwaria ũru ũrĩaga indo cia rika rĩa majangwa majangwa ũkĩte wega aya sawa neni ũkiro tigana reke ngwĩre ũndũ ũngĩ family ya mũndũ nĩ private and confidential koguo niĩ ndirĩ family ya mũndũ niĩ ndirĩ private and confidential ndĩtũkenire ũhoro ũcio kũria ũhoro wakwa nĩ sawa no geithie majangwa ngeithi nĩ njũru tondũ mĩtambo-inĩ rĩ ndũmonerera kũu ndũmũgeithie ndũmwĩrekĩra kameme bethe majangwa nĩ mũkabira ũrĩkũ wendaga kabira irĩkũ hendo aigua akĩaria harĩa Njung'wa-inĩ rĩ aragia gĩturũkana Njung'wa ya mũthenge ũkuhĩrĩria ũũ ũkuhĩrĩria mwana cleanliness is godliness to secondliness rĩu ũrakĩnjĩra njarie nĩki ũcoka wanjire gũgũthekerera andũ Mathare nĩ mageithĩke Mathare ya drive in Thika Road matũraga kamera mweka mama asante sana mashabiki wetu rĩu nĩkĩ harĩa feeders kwa ngao nĩ mageithĩke mũno rĩu o tũgĩthiaga na mbere rĩ salimikeni wenzangu ũcio nĩ mũtheru salimikeni wenzangu na ũgakorwo ũtestĩtwo kana makandũ makĩama ona maũndũ mameka matũmanagĩrwo athuri nĩ nginya tura kĩrĩa kĩiguĩte customer arĩa marathiĩ rĩ
marikia mekati ku mehoa wega ri na ndu ingi ni mui o ri tondu tumuka ona ha maino ari munde ri tondu ndimwire maino Divine Gardens Kiambu Road wari kibugatua kuinuka na ne wari hari makonoreria toothpick mehuko magathi magikagati kuri andu angi maronoririe cukari uria wa gukumwe ni ari na mitugo mundu gwitwo maji wa guku gwitu agweteirwo acukari ri ni maji na mukundi wakoro cukari igania ri ndu igania wikira cukari ni uguo no makiuma ri makawa matigwekirite muiganu makonoria mukundi ri niko Whiskey Thursday muthenya wa rege muthenya ucio ndatiraga no ageko no remo ni kumutetera ndatiraga nionetwo na kiria nionetwo na kamunyore ndi kura minyorera ndiura minyorere to minyore ni aninirwo agathia thiurukite o metha akionoragia kenoragia na mainore muru na mainore muru ni toothpick na kanyamu gacumbi na kanyamu gacumbi tondu ona agwa hau to ni agwire ri kone kire kagaraga riteramine gakirago ni ngari aticio ni ariko to ni njuri wi mutume aticio reke njuge ya thabuni kiria wa kiriari wa mikawari nona ti wega mbica yo wa mai ini wa mai mehede exhaust akirega ukua tufu twiri muhede ni woke understand tondu iro ria rakiruta no ani mai maingi na tamuni urithi ni maragwe ni atoguka no ndugikorwo na miaka 79 wage gwitwo guka ni atogeithiria mechacho no chinaga nyama hau Njung'wa ya Mehemehe Kihenjo na mwena wale wangeturikana muthuri gwitwo Mwangi wa Acacia. Asante sana Mwangi wa Acacia mitambo-ini ona ke mitambo-ini Mwangi wa Acacia nda Mwangi wa Acacia ndamuona mitambo-ini no geithirie muthuri wetagwo Roja Baba mucheke wa Mwangi Roja Baba ario kuria mwena wake ni atunyitireire kuria macinani Roja Baba akatogo na ciuria to muthi tukoro na ciuria ri Roja Baba ndakoro na ciuria ndo angeteithia ni professor ejire ni thimu yake atakoragwo credit ni ikagia ciuria negetha riri Wednesday tuhota guteithia andu taru nejo ne guteithia andu maigana ona ni guteithia andu he mundu na thina Henry maragwa Dr. Kihenjo koretwo itari na thina wa mwiri no wiki ta ithatu thiru ni ngoretwo ngithwa mwiri wothe muno ndakoma niki kiuru hihi nani ndagitari ni giko enywe mai mundu ni athere Henry hatire ndawenge oge Damaris kuma Erbagon Damaris kuma Erbagon muthuri wakwa ainokaga thaa 10 cia utuku o muthenya wawe na ndakoragwo muriu ndamuria aimako anjiraga ndige ciuria ni munogu kai hihi akoragwo ko professor mecamanio utuko enyumba ciraga utuko bururi undu ndaga iguta Danieli kuma Mwea my neighbor wetagwo Thiong'o ni atumakitie haitu niho ahituka neto haitu niho ndandikite wega haitu niho ahitukagira o muthenya na ngari yake gutire mundu ono mwe uri ari ahe lift kare ke hihi muthe gucia ngari ni yake ora kwenda nayo Njung'wa we no wengai we
We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.